Nyĩmbo cia ũndũire kuma ndũrĩrĩ itiganĩte hamwe na monanio mangĩ ma gũthomithania na gwĩkenia nĩcio ithamakĩte kwa ihinda rĩa thikũ 4 thukuru-inĩ wa kĩbũrũri wa gũthomithania kothi cia moko wa Nyandarua. Kũringana na ũrũgamĩrĩri wa thukuru ũyũ hamwe na atongoria angĩ nĩ atĩ monanio maya marĩ na itemi inene manyitaga gũthomithia arutwo ciĩgiĩ ũtonga wa ndũire ngũrani. We have seen great display of the cultural diversity that we have in Kenya and more so in these institutions, and our students have brought the best out of themselves. They've been able to showcase great talents and the creativity, and more so they were very innovative even in the way they did their activities. Tutigũkĩte nĩ tondũ wa nyĩmbo iria mauma nacio, tutigũkĩte nĩ tondũ wa ona drama ĩrĩa yuma kuo, ona tutigũkĩte nĩ tondũ wa marebeta, no tũgũkĩte nĩ tondũ wa iheo iria ayuthi aya marĩ nacio, tondũ ũira wa ma nĩ atĩ korwo ithuothe nĩ twĩkĩrĩre ũndũ ũyũ hinya wa kuona atĩ o mũrutwo kana o mũyuthi kĩheo kĩrĩa Ngai amũhete nĩ ahota gwĩtwarithia na mbere. Tũkoretwo na monanio ma kĩũndũire kuma ndũrĩrĩ iria ciĩ cukuru-inĩ ũyũ na iria ciumĩte thĩinĩ wa bũrũri ũyũ witũ wa Kenya, na nĩ twarĩkia gũthoma maũndũ maingĩ arĩmo na twarĩkia kuona atĩ thengia ya gũkorwo tumĩte thĩinĩ wa ndũrĩrĩ nyingĩ ithuothe tũrĩ kĩndũ kĩmwe. Mũrũgamĩrĩri wa thukuru ũyũ Dr. Jane Gitau marĩ na abithaa wa gĩthomo thirikari-inĩ ya kaunti ya Nyandarua Dr. Pacomius Wambũgũ maugĩte monanio maya no mahũthĩkĩte kwarahũra iheo cia arutwo na ũrĩa mangĩcihũthĩra kũnyitithania mũingĩ. Matarĩirie bata wa gũkũngũĩra ndũire na mĩkĩre ya maũndũ kuma ndũrĩrĩ itiganĩte cia bũrũri amu nĩ ihotaga kũrehe mũingĩ hamwe ithenya-inĩ rĩa kũhũthĩra ndũire ici kũmagayũkania. It has been very exciting to watch various dances, traditional dances. It has been quite thrilling to see the various food cuisines by the different communities, and students generally have really learned a lot from each other. Ũguo iheo ici iria ayuthi menacio nĩ ikohota kũmahingũrĩra mĩrango ya gũkorwo mena ũthundũri wa mwanya tondũ ona mothundũri mamwe ni ukona ni mothundũri marĩ na njĩra itarĩ ya kawaida. Yale mambo ambayo tunaweza kufunzwa sasa katika elimu ambaye kwa lugha ya kimombo tunaita discipline ili kuwepo pia katika utamaduni. Ngiribota Inooro TV kuma thukuru-inĩ wa kothi cia moko wa Nyandarua gũkũ nĩ kaunti-inĩ ya Nyandarua njĩtagwo Peter Mwangi.